maziwa. Hii kaunti urugari wote tigitaru-ini gia gatagati ugithiaga na mbere na gwithegea. Thabarĩ ya kunyitithania gitaru kiria kwa ihinda iraya gikoretwo kiri kigucĩrĩrio na kirorerwo kia ndũrĩrĩ nyingĩ ni guciraga kimwe ndereti-inĩ cia bata iria irahutia bũrũri riu ironekana ta ĩrĩ nditũ gũkĩra ũrĩa andũ amwe mareciragia. Hapa maneno ya siasa, tusipojipanga tutapangwa, na tukipangwa tupangike. Lakini tukikaa pamoja kama jimbo au eneo ya mlima, tukae pamoja, yule yeyote awe ni Ruto awe ni nani, akija mazungumzo itakuwa ni straight. Wekelea hapa, sisi tunataka hii. Mnaona vile ninavyosema? Lakini tukitawanyika, watabeba wakienda na kidogo kidogo, watu wa kujaza kipapa. Mwana tutuweke adu wako yorerelia. Agenda ni hiyo, tuwe united, tuwe kitu kimoja, tusigawanywe, tusikubali kugawanywa. Kwa sababu tukigawanywa, nguvu yetu katika serikali ijayo haitakuwako. Na tutatumiwa vibaya. Majukumu yetu tutashindwa, tutakuwa na ile nguvu ya kusema tunataka hii na tutasamwe. Kwa sababu tumejigawa. Huyu ameenda pande hii, mwingine pande ile, mwingine pande ile, mwingine pande ile. Tondu mundu nitugire rege akaira meteria kiti atia etwirire. Niguo aroga motwire atiriri. Bururi wa Kenya ri twenda kutwara ku. Thina itu tondu nitwathinire ri. Household nyumba ikwamba kuhuna irio atia. Thabarĩ ĩno ĩhĩrĩirio nĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ateti amwe makĩonekana ta matuĩte matua ma kũrĩa makaroria arũmĩrĩri ao, rĩrĩ aru nao marona ta andũ magĩrĩire kwamba gwĩka mathabu mbere ya kumũkania kũrĩa makarora. Mĩrũgamo ĩno mĩrũrũ nĩyo ĩratũma andũ amwe mone ta handũ ha gũcemanĩria na kũiguithanĩria mĩrũgamo ĩno hatekuonekanaga na ihenya hatĩra. Hii siasa ya pesa nane tuachane nayo. Siasa haiwezi lea mtoto, lakini pesa italea mtoto na asome vizuri. Harambee! Harambee! Mimi natosha au sitoshi jameni? Wangapi wanasema mimi natosha kwa mkono? Toyetu kidu kimwe na kura milioni 14. Can you imagine milioni 14? Twathi gwikate agwisha maingi. Twaigo no kurugamia mundu witu, ora twirugamia mundu na mutwe mwega, tumurugamie akirugama president akone tukanagotiate gukana mbaigire, tukanagotiate na kura citu na ithu tukoiga tukende ona mbaigire na cio ministry ciganona ni citu. Masaa na majira yakiwa ni ya naibu ya rais, hata wafanye somersault, hata wakatae mambo ya Kiambaa, hata washike wandani wa naibu wa rais, mambo hayo yote yatatokomea. Na kwa ile lugha ambayo mimi naongea, hiyo mambo yao tunasema ni kuruguchu yamebomoka kubomoka. Gatagati-inĩ ka ũrugarĩ ũyũ wothe, rĩu athiriti a mũnini wa president maroiga atĩ kwĩna mũbango wa gũtuthũra ngũĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, igũrũ rĩa njama ya gũcenjia mũthenya wa gĩthurano ũrĩa mũtongoria wa TSP augĩte atĩ wagĩrĩire gũkiritithanio na andũ kĩũmbe arĩa maraũtindĩkĩrĩria, no ndũkerwo nĩguo mũrũgamo wa bũrũri wa gema. Ti thirikari ĩno ĩrauga kana nĩgũgakorwo gĩthurano kana gũtigakorwo gĩthurano, nĩ mũingĩ ũkauga. Na menda kũmenya mũingĩ kũrĩ o rĩrĩ, mangĩgeria gũtwarithia gĩthurano mbere ona ithaa rĩmwe kana nuthu ndagĩka, tukaumĩra ithuothe barabara-inĩ, tuhinge Nairobi, tuhinge Laikipia, tuhinge guothe nginya mamenye watho ũrĩa katiba-inĩ ũrĩa ugĩte. Kwa sababu hiyo mikakati na mambo ambayo mnaweza kuwa mkikoroga huko, sisi kama wananchi na sisi kama watumishi wa Mungu twasema isivuruge amani ya Kenya. Kenyans ni masanuke na mokire nigetha bururi uyu tutigacoke o haria ndaugite 2010 haguthukia bururi.
Muthenya wa rucio kwina mucemanio wa gicunjĩ gĩa atongoria gĩtarũ gĩkĩ mwena wa Mĩrũ arĩa makoretwo makiuga atĩ marathiũrũrũka ituri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Ngema magĩcaria thayũ, ĩndĩ aruna ao manyitĩrĩire atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene kĩgũciarwo nĩ mĩcemanio ĩno nginyagia rĩrĩa ĩgakuruhania andũ othe gũtekũmakania mĩrũgamo ya ũteti, mĩto ya atongoria kana ciama ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. CC Agriculture.